Maina akimenda kunera tonwa twa ithige hando-ini ha gutinda makimukirira na gukirira thirikari kuhitukira mirurungano. Ona mona ndi mwena uria ndiriganirwo ni siasa. Ndukae kuona murothi ucoketie makucha wesirie ni uratwikire boli. Hakuna pahali nimepigiwa kelele zaidi ya ile kelele nimepigiwa kutoka hapa Murang'a. Kuringana na Wahome, mirurungano iria ikoretwo igitabanio ni atongoria a ndiri kihonia ngirehera muingi kigie thina wa mai kaunti-ini ya Murang'a. Indi ni kwaraniria na kurutithania wira hamwe niguo kuguna muingi wa kaunti ino. Na ndigwitikira kuingira kiharo kia irumi na nigwenda also gutuma message kwi mujumbe wa county Betty erwo kanua ne kaunagirwo ki ithige kanua ne kaunagirwo ki na ndigukiria hau. Minister Wahome araragio hindi iria arekinyitie igongona ria kuhothithia mbeca cia gwaka wabici nene cia kanitha wa Gatoreki wa St. Lwanga Parish mwena wa Mohoro gicigo-ini bunge kia Maragwa. Ni njui Maragwa thiini wa Murang'a nikuo kwina thina wa mai gukira kuria kungi. No bare muraigwa, I want to say ndugamite ha platform-ini ya guku Maragwa ndingituma wira urutuke, lazima iishe mara moja. Kiribotera Kameme TV Gitau Mohoro Wagunya. Tugethie na mbere ni ati mutongoria wa aria ingi bunge-ini ya kaunti ya Nyandarua niwe Mwangi wa Nyaga nieranire gutigirira thirikari ya kaunti iyo ni yaheo riera riega ria kurutira wira muingi wira niguo ihote gukinyaniria tabarira cia ukuria matura-ini. Akiaria hindi igongona riake ria gucokia ngatho kanitha-ini wa Full Gospel mwena wa Okalau, Nyaga uria ningi nowe MCA wa Kaibaga ni acakaite kaunti ya Nyandarua iria ikoretwo itiganiirio na thutha makiria hari ukuria wa matura ni undu wa ngurani cia giuteti iria iragomeirie atongoria a hau kabere. Rirari igongona ria gucokia ngatho riria riratabanitio ni MCA wa Kaibaga Mwangi wa Nyaga agicokeria aikari ngatho ni undu wa kumuhe mweke wa kumatungata. Mheshimiwa wito, God bless you so much as you come. Nyaga uria nowe mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya Nyandarua augite ni hariirie gukinyaniria tabarira cia ukuria wa dini ya Kaibaga na makiria kuhurana na thina wa mai. Ndeto ciigie mai miaka 5 thini wa Kaibaga it will be a gone case. Mati maundu magacokerwo na gutire mundu ugeka campaign na ndeto cia mai tondu ni ndirona kuringana vision na meciria makwa kuria ndenda gukinya Kaibaga ni gugukorwo na maundu mega andu mekunyura mai mecine. Ihinda-ini riu Nyaga akiuria MCA a Nyandarua kugia na mihaka yao ya wira niguo gutigirira ni maramurika mirutire ya wira ya thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Miario iria itikanirio nayo ni MCA aria marekinyitie igongona-ini riri. No ihinda riri atongoria othe ni metikirite ati ni wira wagiriire gukorwo ukirutwo niguo Wanjiku ndakerire kiria giatumire athurane. Miaka ya nahau kabere ukoretwo guturite kwina bara thiini wa kaunti itu no ni hotete kurugamia kaunti itu na njira njega, gukaga bara kaunti gakoni iraruta wira na gutire kindu kiega ta riria bunge ehoreire ni kuhota kuruta wira. Tabarira ingi iria Nyaga eraniire gukinyaniria kuri aikari a wadi ino ni waki wa barabara o hamwe na githomo. Aikari nao makiuga mena mwihoko ati riu wadi ino ni gukugia na uthii wa na mbere. Kundu guku ni kurabatara ona anake manyitirirwo monio uria magire guka hamwe create cottage industries tondu thiko ici mawira ni marathi makiagaga. Uria tuona atongoria itu a Nyandarua manyitanire hamwe ni kuona tuona atiriri ona korwo no mwe witu ugwite rui no mahote gucokanirira na tumunyitirire. Governor wa Nyandarua Kiarie Badilisha, Senator John Medho, Mubunge wa Olkalao David Kiaraho na murunawe wa Kinangofu Kwenya Thuku ni gatagati ka atongoria aria marahumbite riri igongona riri. Nigoretwo bunge miaka 5 irathirire na ndionete maundu maria ngoretwo ngiona
unyitanĩri mũnene wa county assembly. Na mugambo mwe atongoria aya nimetikanirie kunyitanira niguo kururumura tafarira iria ikwamite kuma kuri thirikari nene mĩario iria ikindiritwo ni atongoria a ndini. Ndĩrenda ithuĩ ta atongoria a Nyandarua county tunyitane twarie rũthiomi rũmwe tuhote kũprotect uhoro wa mabarabara marĩa mambĩrĩirie kaunti ĩno itũ ya Nyandarua. Leadership ya governor witũ Badilisha na our majority leader in entirely nĩ tuona twina bunge igutwara kaunti itũ na mbere na maũndũ na marĩa mekĩkĩte matanatura no turamamenya na mangĩ matwĩrĩra twamenya atĩ maũndũ macio mothe nĩ megũkinyanĩra nĩ ũndũ wa kũnyitania kũu kwao na that solidarity nĩ twagĩa na wĩtĩkio atĩ kwĩ maũndũ mangĩ mega megwĩka na macenjie. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngena wa Waduro. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yarĩire mĩtaratara ya kũhũrana na morũrũ ma mbura ya El Nino ĩrĩa yatanyĩtwo kwanjĩrĩria kura gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ na njĩra ya kwambĩrĩria tabarĩra itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru. Hamwe na tabarĩra iria thirikari yo yambĩkĩte nĩ ũthondeki wa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko, waki wa barabara cia matũra, wĩkĩri wa matawa matũra-inĩ ũndũ ũmwe na mĩtaro ya gũte gĩko. Mwandĩki witũ wa Kiambu Mathio Ndung'u nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ mbura ĩrĩa ĩrathĩtwo ya El Nino ĩthiĩte na mbere na gũtanywo kura guothe bũrũri-inĩ. Thirikari cia matũra no ithiĩte na mbere na gwĩthagathaga nĩguo kwĩgita kumana na mogwati marĩa mokanagia na mbura ĩyo ya munĩko. Kaunti-inĩ ya Kiambu tabarĩra cia kũgitĩra aikari kumana na morũrũ ma El Nino nĩ ciambĩrĩirie. Tabarĩra itiganĩte ikĩambĩkwo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ruiru, hamwe nacio arĩ ũthondeki wa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko, waki wa barabara cia matũra, o ũndũ ũmwe na gũthingũra mĩberethi ya gũte maĩ ma gĩko. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ, aikari a Ruiru meitũrũrĩte na kũhoya thirikari ĩkĩrĩre mũno ũthondeki wa mĩtaro ya gũte maĩ, magĩtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa mageragĩra hĩndĩ ĩrĩa kwaura makiria. Maanake ile maji yote inatoka pande ya Railways, pande ya Gitau 45 na 44 yote inakuja hapa. Na hiyo yote hapa kuna kuanga maji, nyumba zimeingia maji kuanzia hapa yote. Kwa hivyo the first priority ile ningeenda tuanze nayo ni drainage. Hata mkijenga hii infrastructure zingine zote zitabebwa na maji. Kwanza mjue maji ya maji vile itaondolewa, itelemuke na hii mtaro ilichimbwa na mzungu. Watu ndio walikuta mtaro. Ule amekaa juu ya mtaro aondoke. Area hiyo ile kitu ambayo tungehitaji sana ni mataa, mwangaza. Ni kwa sababu ukora ni mwingi. Mtaro ilichimbwa huko na tinga imewachwa ikiwa open. Sio kazi yanze kesho ifunikwe. Si serikali iko na pesa. Tabarĩra ici na iria ihetwo mbeca nĩ bengi ya thĩ ciambĩkĩtwo itĩna-inĩ rĩa kerĩ mũbango-inĩ wa kũnina ũkĩa matũra-inĩ. Icigo mbunge cia Thika, Limuru na Kikuyu ho ikĩgunĩka makĩria harĩ ũheani wa taitũ cia mĩgũnda ũndũ ũmwe na ũthii ũngĩ wa na mbere. Na El Nino ikinyesha, wananchi wote wanahamaga maboma zao, wanaenda kutafuta mahali pa kuishi. Kama tunaweza fast track this process. Tunajua ni process ya serikali, committee lazima ikae, tenda ifanywe, irudishwe, valuations sijui nini, mambo mingi, lakini kama tunaweza tujaribu kuharakisha hii process. Katika huu mradi pia huwa tunashirikiana kutoka national na county na kwa community, kwa maana mradi ni wa community. Wakati ambapo mradi utamalizika ni nyinyi mtaachiwa, si ndio hivyo? Na ningependa mnihakikishia kwamba mkifanyiwa drainage haitakuja kuzibika alafu ikuje tuseme tena serikali saidia. Minister wa mĩgũnda na waki wa nyũmba kaunti-inĩ no Salome Wainaina augĩte matũra marĩa morotetwo nĩ mekwambia gwĩkĩrwo rami, akiuga mũingĩ nĩguo wĩna kiugo kĩa mũico harĩ tabarĩra iria marenda. Hizi projects ni zenyu na tunataka muone hizi projects na tutaki waheshimiwa wenyu wakuja watuambie vile mnataka. Mheshimiwa wenyu atakuwa part of that committee. Nyinyi ndio mtatuambia, hata yeye atakuwa chairman, mtatupatia chairman, mtatupatia secretary, mtatupatia hao watu wote. Na yeye atakuwa part of that committee.
because nyinyi ndio mnakaa Fort Jesus, nyinyi ndio mnajua zile shida mko nazo Fort Jesus. Hindi ya mucemanio uyu aikari mahetwo mweke wa gucagura arugamiriria umubango-ini wa waki wa tabarira ngurani iria itanyitwo kwambiriria gatagati ka mweri uturi wa 10 handu-ini ha Kameme TV kuma Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Mathio Ndung'u. Kũngĩ nakuo gĩkundi gĩa kĩmabũrũri gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Catholic Relief Services nĩ kĩranĩire kũnyitanĩra na ndũrĩrĩ iria cikaraga icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ mũiyũro wa maĩ mbere ya mbura nene ya El Nino ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gũthandana mweri-inĩ ũyũ yambĩrĩirie. Akiaria hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 80 kuma rĩrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩambĩrĩirie, mũnini wa president wa gĩkundi gĩkĩ Bill Okefe nĩ augĩte thirikari ya Kenya nĩ yarĩire mĩtaratara mĩega ya kũhũrana na mogwati marĩa mangĩyumĩria kumana na mbura ya El Nino o ũndũ ũmwe na mathĩna marĩa mangĩ mangĩcũngagĩrĩrwo nĩ ũcenjia wa rĩera. Okefe nĩ augĩte gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra makanitha, ikundi cia mũingĩ o ũndũ ũmwe na thirikari gũkinyĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Before. And CRS, through different donors, we have managed to get funding and support these communities, their lives, to support their lives, including of their livelihood, that is livestock, to make sure that they do not all collapse because of the drought. We have had set several actions and initiatives to make sure that at least every community, in especially the ASAL and semi-arid areas, they get the support that they had needed. Our vision at CRS is one of unity and solidarity that comes frankly from the teaching of the Catholic Church, which underpins everything that we do. So the sustainability of the model of really the collaboration and cooperation between groups like CRS, the local church and other civil society actors, and then the government, that's really the model we're trying to sustain, and it requires a couple things. One, continued relationship building and engagement with the government and with the local civil society and faith-based actors. We do recognize that acute malnutrition is just not a health issue, but actually it is an issue of that is driven by different factors. So we have different interventions that are actually addressing the different factors, ranging from issues to livelihood programs that are addressing household income, programs that are addressing issues to about health access. So we work very closely also with the county government, especially the Ministry of Health at that level. We are also working very closely with the Ministry of the Water and Sanitation Department, provision of water, sanitation, because all these drive malnutrition cases, and also addressing also other socio-cultural issues at that level. So this is a holistic program that is looking at all those. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Ministry ya mĩgũnda na waki wa manyũmba nĩ ĩrugũrĩtie ũthũrĩmi wa register cia mĩgũnda guothe bũrũri-inĩ na gũthamia motungata mayo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria timu 8 iria cigũtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, Minister wa mĩgũnda Zack Njerũ nĩ ahithũrĩtie nĩ mekũhukia marĩhi ma mbeca baribari arĩ njĩra ya kũhũrana na ungumania na kũnina tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩbora a Kenya arĩa marenda motungata wabici-inĩ cia mĩgũnda. On digitization, we know this is an exercise that the government is keen on, and I want to announce that we are doing very well. We are almost through with Nairobi, and the challenges, we've learned a lot while doing this exercise here in Nairobi, and we believe while going to other parts of the country, the whole exercise will be fast, and that's why we want to start preparing early. There are those computers, over 260 computers that will be there. We want to do that to ensure that we mitigate a lot of loss of revenue. But most importantly, we've realized that there is normally middlemen. There are many middlemen that stand between the members of the public and the registry. For a service that we offer at 500 shilling, you'll realize the members of the public are being charged close to 5,000 for that service by the middlemen in the middle between the public and the members of the public. And therefore, members of the public will pay the actual figure, because that one you'll pay to the government. And we intend to go live in Murang'a shortly within this financial year.
We want to digitize Mombasa, Highland, and digitize Machakos, Isiolo, Uasin Gishu, and Kanitha nĩ ciambĩtie kwarĩra mĩtaratara ngũrani ya gũthara mbeũ njĩthĩ kuma mũtego-inĩ wa ũhũthĩri wa njohi o ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Itũũra-inĩ rĩa Mũkĩri, Kinangop, kaunti-inĩ ya Nyandarua, kanitha wa AIC Biro rungu rwa mũtungatĩri John Gĩchĩgĩ nĩ ũthaganĩtie mũbango wa mwanya wa gũcokanĩrĩria anake na airĩtu makĩria 200 muoroto arĩ kũmathomithia njĩra itiganĩte cia gũtiga kũhũthĩra ndũgũgio o ũndũ ũmwe na ndawa ici cia kũrebia. Bara ya kuhukia kaimana njohi njũragani ya ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ kanitha wa AIC Biro gũkũ makĩanjĩrĩria mathomo ma kwarĩria arĩa matahĩtwo nĩ ndawa ici muoroto arĩ kuona kana nĩ magũcokereria ũtũũro wao wa hau kabere. Kũringana na mũtungatĩri John Gĩchĩgĩ augĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona rũciũ rwa itũũra rĩu rũrorete gũthinĩkana na rĩu ihinda nĩ ikinyu makanitha manyite mbaru thirikari harĩ kũhonokia makiri ma arĩa marĩ mũtondo-inĩ wa ndũgũgio. Kwĩna anake ta 200 arĩa makoretwo me thĩna-inĩ makakorwo matarĩ na mwĩhoko nĩ ũndũ wa njohi na bangi na ndawa cia kũrebia. Na koguo tukona nĩ wega tũgĩe na ihinda rĩa kũrĩanĩra hamwe nao mũthenya wa umuthi tũgĩcokanagĩria na tũkĩranaga ũrĩa mangĩhota kuma ũkombo-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Kimani augĩte harĩ bata atongoria matũũra mwena ũyũ metĩkĩre kũnyitanĩra nao thabarĩ-inĩ ĩno nĩgetha mahote gũturanĩra meciria ma ũrĩa magũkinyanĩria ũndũ ũyũ na njĩra ĩgwete. Mũka encourage mwanake ũcio muona nĩ arerutanĩria kuga nĩ aratiga njohi kana ndawa cia kũrebia mũtikamũthinĩkanie na kũu no mumuhe support ĩyo ĩtagwo social support na nĩgetha ahote kuma makinya macio manini aroya nĩ makũmũteithia mũno. Atongoria a Nyandarua makĩũrio kũnyitanĩra harĩ kũhukia ndũgũgio ici ona ningĩ gũteithia arĩa marabatara gũtwarwo thukuru-inĩ cia rehab amu kũrĩ na namba nene ya mbeũ njĩthĩ monanĩtie kwĩhotha gũtigana na ndawa ici. Ũguo nĩ tũroria thirikari itũ, thirikari nene na thirikari cia kaunti megetha makorwo mena program icio nĩgetha twamatwarĩra anake arĩa mabatara gũcenjia mũtũrĩre wao makorwo mena rehabilitation center iria tũrĩtwaraga anake aitũ na anake acio magacenjia. Mwena-inĩ wake mũtumia wa gavana wa Nyandarua Grace Kiarie nĩeranĩire wabici yake ĩgũkorwo ĩgĩthiũrũrũka matũũra mothe icigo 5 cia ũmbunge kuonia mũingĩ bata wa kwĩyũmba na ikundi ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũgunĩka na matunda ngũrani kuma kũrĩ thirikari nene o ũndũ ũmwe na ya matũũra. Mangĩnyitana hamwe nĩ mekũ apply mawĩra na mawĩra moneka nĩ mekũhota gwĩkĩra mbeca mĩhuko. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio gũcokerera ndawa cia kĩmerera na iria ciahũthagĩrwo matukũ-inĩ ma tene kuma mĩtĩ-inĩ ya ũndũire kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ndagĩtarĩ Kago ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ndawa cia mĩtĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩrutĩra kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga akiuga ndawa ici itikoragwo na ũgwati o wothe ũkĩringithania na ndawa iria andũ mahũthagĩra kwa ihinda rĩrĩ iria ikoragwo cirĩ cia gũthondekwo. Ine na wakĩarie na riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Kĩrutĩra Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ tũracemania na ndagĩtarĩ Kago ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ndawa cia mĩtĩ ĩrĩa nĩ ya ũndũire ũndũ ũrĩa akoretwo agĩka kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30. Ndawa ici ciahũthagĩrwo matukũ-inĩ ma tene hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiaga mĩtitũ-inĩ na gwetha ndawa ici kuma mĩtĩ-inĩ. Nete nĩ njega nĩ ũndũ ngĩthi ndawa nĩ cia mĩtĩ kana ndagĩtwo nĩ mwĩrĩ matukũ maingĩ na ndaciĩtũmĩra gũtirĩ ũhoro wa side effect ati gũcoka kũigua nĩ ũrathĩnio kana kũthĩna ũngĩ ũkũgĩa nĩ ũndũ ũtũmĩrĩte ndawa cia mĩtĩ. Ũgĩ wa Kago waumire he gukawe ũrĩa waceraga mũtitũ-inĩ gwetha ndawa ici kuma mĩtĩ-inĩ nake akamunya mĩtĩ ĩyo na gũka kũmĩhanda gũkũ mũciĩ na nĩyo akoretwo akĩhũthĩra gũthondeka ndawa. Rĩu twathiaga nyonia mũtĩ ũcungamunya sindri ngathi kwĩbandĩra kũ mĩtĩ ĩrĩa ĩ gũkũ mingĩ yayo nĩra thomete ndawa cia mĩtĩ ndathi kũgĩra ndawa ngino kana sindri cia kwĩbandĩra niĩ mwenyewe rĩu ũgakora to nginya ndingethe mĩtĩ. Kago aratũtarĩria akoretwo akĩrigita andũ marĩ na mĩrimũ ĩtiganĩte ta thĩna wa asthma kũgerera ndawa ici na makahona. No ndarĩkia kũmũthondeka we mwenyewe tondũ nake ndenetĩkia nĩ aba nĩ ũndũ erĩtwo gĩkora gĩtwarwo South Africa
nginya mwenyewe abora nikandabora thimu akanjira we ni athire Mombatha wira. No thina munene ukoretwo ari thirikari kwa gutambura ndagitari aria mathondekaga ndawa ici cia miti, akiuga ona gutire ruhonge rwa kumathurimira wagiriru wa ndawa ici. Thirikari-ini ya Kenya tutire body marumu ete okuthimira ndawa tuike ni njega. Asa ukuthi uthimirwe kana ina poison ingithukia mundu. Horo akonia na kwaga kohora ikuni gwaku na murwaru wako. Ini na baliste twagwo ni kubanja cia ukinyira andu tacu mangituthimira ndawa. Nundu ni turenda ni kuthima ni turenda kuthina bau mbere na tutingithi tukibura gwithwe. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, Gitau wainaina wa Kierie. Tugithie na mbere muigi kuma wadi ya Kaptebu wa gicigo-ini kia ubunge kia Naikuru ya Ithũĩro ni mathaganitie mucemanio wa aikari wa kwariria maundu megamaine na ugitiri mwena uyu. Aikari aya maugite ica ikuhĩ ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene, rĩu magĩũkĩrĩra maabitha a borithi makiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. Ndĩra tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa Kaptembu wa taũni-inĩ ya Naikuru tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wanjeri wa Kariũki. Wanjeri, angĩkorwo nĩ ũranjigua mwaro nĩ waku, hihi nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere mũcemanio-inĩ ũcio? Mono Njoroge wa Kimani noguo waikorwo kiuga ndekire thiini wadi ya Kaptembwa gicigo mbunge kia Naikuru ya Ithũĩro kaunti-ini ya Naikuru kuria atongoria matiganite hamwe na aikari mathiete na mbere gukorwo magiuka thiini wa mucemanio, hihi makienda kumenya maundu matiganite kana makiarĩrĩria maundu matiganite megemainie na uhaguku wa ugitiri mundu gwitwo Njoge, na hihi mamwe ma maundu maria maragikorwo makiuga magicungĩrĩirie uhaguku wa ugitiri thiini wa wadi ya Kaptembwa hihi ni wagi wa mawira, na hihi agikorwo muhuri wa mbica wakwa ni agikorwo agikuonia tukirugamite thiini wa thoko imwe itagwo Roda Market, na kuringana na ikaria hihi maragikorwo makinjira thoko ino ikoretwo itekurutirwo wira kwa ihinda ria miaka 30, hihi magakioria atongoria kaunti-inĩ ya Naikuru hihi angikorwo no magikorwo magikirira gucokereria kwa thoko ino, hihi uhaguku wa ugitiri no ikorwo ugithie thi, na hihi imwana kana mbeu njithi aria makinyitanĩire na gikundi gikirire mukana gya confirm hihi magukorwo makiona uboco wao na makimatha uboco wao thiini wa thoko, hamwe na maundu maingi hihi maria aikaria megukorwo magithii na mbere na gukorwo magitwira kiria gitumite makorwo makirakara hihi na magikorwo magitia mucemanio, hihi makienda atongoria matiganite makorwo makimera maundu matiganite. Hihi ukwenje na ritwa riaku mami witu no gikorwo gitwira hihi muthenya wa umuthi mwakuriete na hihi niki gitumite mukorwo mukirakara na hihi mukienda gukorwo mwena mucemanio uyu? Niko kunyitiraga kana urore haria otoguo moigua ritwa riakwa njitagwo Jade Wanjiru, ndi muikari wa gukoro kiria Kaptembwa Roda, na kiria giturakaritie ni gukorwo anake ni matukiriire muno uhaguki gutire, yani ugitiri gutire, na nima orona mungirora guku area no ya Kaptembwa Roda nima biu orona mawira ni mararema ni tondu turathie mawira-ini no gucoka gwaku ugakora anake ni mokire na ni mahaicire nyumba gwaku na maiya, ni tondu maraiya muthenya makaiya utuku, na ningi ugakora yani orona mwacemania na oguo uratunywo thimu live na ungihitia warie ukonererio kahiu kana ugathecwo na kahiu. Oguo ithue kiria tungihoya professor witu Kidiki ututeithiririe na ugitiri, ni tondu kundu guku ni kurehete thina. Ciana orona magithie cukuru ugakora ona ni maretigira ni tondu orona uripo, yani ni mararipwo orona atumia. Oguo ni tungihoya mututeithiririe ni tondu guku Roda gutire na ugitiri wa kuigana. Ni tungihoya mutuiguire tha biu ni tondu orona tha ici ndi haha ngiaria Kameme-ini no undu uria wi wa ma orona ndio marikia kuona mbica ici na marikia kuigua uria ndiraria nie ndi mwendia wa thoko na thoko turahinga tene, ugekora yani orona kiumira no umagaririo ni tondu uhaguku wi thi biu. Twahoya mutuiguire tha mutorore na maitho matha president witu twendete Ruto ututeithiririe mwena Kidiki na niguo kugia na usalama. Tutire na thayo ni tondu aici aya matire na thoni, maraiya muthenya makaiya utuku, na muno thiku icio na maratiretigera tondu marathie na ngathi ici cia andu a power. Oguo maratukua oguo tari tubagi mathie makarutania makahaica thiini wa nyumba. Oguo orona nyumba ingikorwo ina gate njega no marahota kwara
ngathĩ ĩyo yao na magakĩhota gũkĩrũgana kũrĩa na magatukora ũguo tutire na usalama hata kidogo. Hihi baba itũ nĩ ũgũkuhĩrĩria hau kwanje na rĩtwa rĩaku na ũkĩnjĩre nĩkĩ ũreciria gĩtũmĩte ũhagũku wa ũgitĩri ũkorwo gĩthegea mũno mwena ũyũ wa Kaptembwa? Thengio mũno Wanjeri wa Kariuki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro Gitau mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri mwende nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, ona nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nani. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko, auma wa Ngũi wa Mwangi. Ũgĩe na mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Ngai akũrathime. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema